Kuringana na murugamiriri munene diocese ya Mbere kaunti-ini ya Embu Muthikabu Moses Masamba, mathako ni njira imwe ya guteithura njamba njithi unyui mukiri wa njohi hamwe na uhuthiri muri wa dawa cia kulevya. Anakiaciwa onthe arĩa maragũra mĩbĩra na ciuma gũkuanwo na bodaboda anakorwo no magwetanĩrwo na maũndũ mengi no nĩ tuonaga nĩ marutaga wĩra mwingi wagĩrĩirwo gũtĩwa na magĩrĩirwo kwendwa. Rĩu kanitha ĩkona nĩ wega ĩmathengererwo nao mathengerere kanitha nigenda tukaranagiria ũhoro wa Ngai na mĩtugo. Muthikabu Masamba augite ukuruhania mbeũ njithi mathako-ini na muno makiria andu a nduthi ni ukugacirithia iheo na taranda ciao undu uria uguteithĩrĩria kunyihanyihia mbara cia kĩmĩciĩ gatagatĩ ka bamĩrĩ iria ireyũkĩrĩria. Anao tukathikiria magĩtwĩra moritũ marĩa maregua kana marona thĩinĩ wa community kana kũrĩ o ene na tugakorwo tutuĩke mũgambo anaguo kũmaragĩrwo na makĩyaragĩria nigenda tono turwana keto na ile tuaje mĩbĩra na methini wa bodaboda ni wathiũkiagĩra makeria guo mwene wa gũcaria mbia guo mwene wa kugana vikiviki guo mwene wa kugana mĩbĩra kana gwĩkinyia kũrĩa mathiĩte gũtwara mĩbĩra kũthaka mĩbĩra guo mwene wa gwĩkania wega tone twĩcia mwao mena mĩciĩ. Mwena-inĩ wa andu a nduthi ni matũgire ikinya rĩa kanitha rĩa kwambĩka kambĩini cia gũkũra njamba njithi ũkombo-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmarehe kanitha-inĩ na rĩcenjie mĩonere ya andũ kũrĩ andu a nduthi arĩa makuruhanagio na kwaga kũrũmĩrĩra watho. Andu aya a bodaboda nĩ makoretwe me ũteithio mwingi kũrĩ thirikari na njĩra ya kũiga ũgitĩri nĩ tondũ anangĩkorwo nĩ magwetanagua na maũndũ o ene nĩ makoretwe makĩthie na mbere na gũcenjia na magatethereria thirikari kũmenya mawaganu kana maũndũ marĩa marekwa matarĩ magĩrĩre kona ciothe. Turacokeria Ngai ngatho nundu wa mubango ucio urete tono ni askofu na turaboya Ngai uthi na mbere ndugace gukiana mĩbĩnga ugaca gukua matondu wa ibo ni korari ukua wa imwana na eri tunatumia gukora methino mithako uthi na mbere na ugia na support na tukiboya support ya kirabu tondu kirabu gietu nakio ni kirathaka mubira kundu kuraca. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kĩhara.